Gavana wa Garissa Nadhif Jama nĩ ahinyĩrĩirie kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ ka mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa ma thirikari nĩguo kũgĩa na ũnyitanĩri mũgacĩru mĩbango-inĩ ya kũnyihia ikuũ cia atumia makĩgĩa ciana na ikuũ cia ciana cia ngenge. Kũringana na riboti ya mwaka wa 2014 ya ũthuthuria wa ũgima wa mwĩrĩ na mũigana wa andũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka atumia 100,000 a kaunti ya Garissa 646 ao nĩ makuaga makĩgĩa ciana. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra thibitarĩ njerũ ya mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Garissa, Jama nĩ orĩtie ene mathibitarĩ matarĩ ma thirikari macaĩrĩre arwaru nĩguo gũteithĩrĩria andũ aingĩ gũkinyanĩria kana gũkinyĩra motungata ma ũrigitani. Kwa hivyo hii mradi kama huo leo ambayo tuliona hapa, kuna facility mrengo sana wa maternity. I saw it and it's a very nice one. Ikiwa kuna wale ambayo wangeweza kuja huku who can afford, waje pia watusaidie. The whole idea is we complement both public and private ili we expand and extend.